Mũthikĩrĩria o rĩngĩ ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ, harĩa tũkoretwo tũgĩcemania o kiumia o kiumia gũthoma na kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ĩno nĩ ĩmwe ya mathomo ma andũ agima, na kĩongo kĩa mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ wa 2025 nĩ wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ John C. Peckham na tũkoretwo tũkĩmĩthoma mweri wa Mũgaa nĩguo January, mweri wa February nĩguo Mũratho, na mweri wa Kĩhu nĩguo Machi. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Gũthikĩrĩria no hĩndĩ twakorwo twakinya lesson ya 13, nĩyo lesson ya mũthia ya ngweta ĩno ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025, January, February na Machi. Tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai, ĩno nĩ lesson ya 13, na ĩno lesson ya 13 ĩrĩa ya mũthia, kĩongo kĩayo nĩ wendo nĩ kũhingia watho. Wendo rĩ nĩ kũhingia watho. Ĩyo nĩyo lesson ya tarĩki 22 nginya tarĩki 28 mweri ũyũ wa Machi mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ngai witũ ũrĩa ũtũranagia na ithuĩ kuma rĩrĩa twaingĩrire thĩ ĩno nginya hau tũrĩ, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kamweke kangĩ tũngĩikara thĩ tũkindĩirie tũigue kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka. Reke tũgunĩke nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũkwĩruta. Tũhe Roho waku Mũtheru atũtongorie thĩinĩ wa maũndũ mothe. Nĩtwacokia ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa ĩtatũ kana Machi tarĩki 22 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ wendo nĩ kũhingia watho. Wendo nĩ kũhingia watho. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thama 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17, Aroma 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, Aroma 7 kuma mũhari wa 7 nginya wa 12, Jeremia 31 kuma mũhari wa 31 nginya wa 34, Mathayo 22 mũhari wa 23 na wa 24, na Jakubu 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Aroma 13 mũhari wa 8. Ugaga atĩrĩrĩ: mũtigaikare mũrĩ na thiirĩ na mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o mwendanage hĩndĩ ciothe mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgũkorwo mũndũ wendaga ũrĩa ũngĩ nĩahingĩtie watho. Mũthikĩrĩria, makĩhiũrania na ũmwe wao wamarehagĩra mathĩna, mũndũ ũmwe wa bũndi ya kanitha nĩerire mũhunjia atĩrĩ: tũtingĩtua matua tondũ wa tha. Atĩ tũtingĩka ũguo? Mũhunjia ũcio akĩyũria kaĩ mũndũ ũyũ ataũkĩtwo Ngai na watho wa Ngai atĩa. Tha nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ ũndũ ũrĩa tũrũmagĩrĩra mũno rĩrĩa tũrahiũrania na ũhoro wa andũ makĩria arĩa mena mahĩtia. Tha nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa wendo, na o ta ũrĩa ibuku rĩa Aroma 13 mũhari wa 8 ũtwĩraga, mũndũ wendaga ũrĩa ũngĩ nĩahingĩtie watho. Angĩkorwo nĩ ma atĩ wendani nĩ kũhingia watho-rĩ, nĩtũkĩagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera gwĩciria atĩ watho na njĩra ĩmwe ndũnyitanĩte na wendani, kana gwĩciria wendani na njĩra ĩtatarainie na watho. Thĩinĩ wa maandĩko matheru, wendo na watho nĩ itwaranaga. Ngai ũrĩa ũheanaga watho nĩ wendo, na kwoguo wendo wa Ngai nĩ watho wa wendo. No ta ũrĩa Ellen G. White augire, nĩguo maandĩko ma mũhianĩre wa Ngai. No ũrore ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa Christ's Object Lessons, karatathi ka 305. Watho wa Ngai ti mawatho me meciria-inĩ, no nĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩtanyĩtwo ĩ ya gũtũma tũgacĩre. Watho wa Ngai ũrĩ wothe nĩ kĩonereria kĩa wendo ta ũrĩa Ngai we mwene onanagia.
Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumabiri, mweri wa ĩtatũ kana Machi tarĩki 23 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ watho wa wendani. Watho wa wendani. Watho wa Ngai ndũkoragwo na mĩtaratara ĩrĩ o meciria-inĩ. Mũgarũ na ũguo watho wa Ngai nĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro. Ũndũ ũyũ no woneke wega thĩinĩ wa maathani marĩa 10. Mĩtaratara ĩrĩa ĩ maathani-inĩ maya 10 yarĩ oho mũgũnda-inĩ wa Edeni, mĩtaratara ya wendo ĩrĩa yarĩ rũmĩrĩrwo thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Ngai na andũ, na ya andũ o ene. Rĩrĩa maathani 10 marĩa maheanirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 macokire makĩandĩkwo ihengere-inĩ, nĩ maheirwo Isiraeli ngwatanĩro-inĩ ya kĩrĩkanĩro. Maathani maya mandĩkirwo Mwathani arĩkĩtie gũkũũra andũ kuuma Misiri, na kĩhumo kĩa maathani maya kĩarĩ wendo wa Ngai na ciĩranĩro ciake kũrĩ bũrũri ũcio. Mũthikĩrĩria, tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thama 6:7 na 8 na Alawii 26:12. Nĩ tũthome Thama 6:7 na 8. Riugaga atĩrĩrĩ: ngamuoya ta andũ akwa kĩũmbe na nduĩke Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire icooki-inĩ rĩa andũ a Misiri. Na nĩ ngamũtwara bũrũri ũrĩa nderanĩire na mwĩhĩtwa nyambararĩtie guoko atĩ nĩ ngahe Iburahĩmu na Isaka ona Jakubu. Nĩguo ngũmũhe mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Narĩo ibuku rĩa Alawii 26:12 ugaga atĩrĩrĩ: ngathiaga ndĩ gatagatĩ kanyu, nduĩke Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Mũthikĩrĩria, mũndũ no one icunjĩ-inĩ cierĩ cia maathani maya 10 atĩ marongoreirio kũgacĩrithia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai na ngwatanĩro ya mũndũ na arĩa angĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Thama 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa mĩhari ĩno ĩguũragia mawatho maya merĩ ma kwenda Ngai na kwenda arĩa angĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17, no haha tũkwamba gũkinyia wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Ngai akĩaria ciugo ici ciothe akiuga atĩrĩ: nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri kuma bũrũri wa ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ kũrĩa igũrũ kana gũkũ thĩ, kana kĩrĩ maaĩ-inĩ marĩa marĩ mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai ũrĩ ũiru, herithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, no ngonania wendo kũrĩ njiarwa ngiri na ngiri cia andũ arĩa manyendete na magathĩkĩra maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ gũkorwo Jehova ndagatua atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme, kana ya mũndũ wa nja, kana ũhiũ waku, kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 20, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 11, tũrĩkĩrĩrie na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ, na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo na mĩthenya 6, no akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku egũkũhe. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũtumia wa mũndũ ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, ona kana kĩndũ gĩothe gĩake. Mũthikĩrĩria, maathani mana ma mbere maragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya andũ na Ngai, na 6 ma mũico makarĩrĩria igũrũ wa ngwatanĩro cia andũ o ene.
Ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ no nginya ĩkorwo ĩgĩthingatwo nĩ mĩtaratara ya watho wa Ngai. Icunjĩ ici igĩrĩ cia watho nĩ ihanaine na kĩrĩa Jesũ etire maathani marĩa merĩ manene mũno, nĩmo enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa 37, na tũkũringithania na gũcokerithia maathani 6 mũhari wa 5 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe, na enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa 39. Tũkũringithania na Alawii 19 mũhari wa 18 ugaga atĩrĩrĩ: ndũkanerĩhĩrie kana ũtume mũndũ wanyu ũthũ, no endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Maathani mana ma mbere nĩ njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ kũmenya Ngai na ngoro ciitũ ciothe, na 6 ma mũico nĩ njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ kwendana ithuĩ ene. Jesũ nĩ augaga cararũkũ atĩ maathani maya merĩ manene nĩ makonainie na watho. Augaga atĩrĩrĩ: maathani macio merĩ nĩmo mũthingi wa watho wa Musa o na ũrutani wa anabii. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa 40. Watho wothe wa Ngai nĩ kuuga ũgĩakĩtwo igũrũ wa mũthingi wa wendani wa Ngai. Wendo wa Ngai na watho wa Ngai itingĩtigithũkanio. Kaingĩ nĩ tũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ: tũtirabatara kũrũmĩrĩra watho, tũrabatara tu kwenda Ngai na kwenda arĩa angĩ. Nĩkĩ rĩciria rĩu rĩtarĩ kĩharĩro? Mũthikĩrĩria, tũngĩonania atĩa wendo kũrĩ Ngai kana wendo kũrĩ arĩa angĩ angĩkorwo tũtirathĩkĩra rĩathani rĩmwe rĩa marĩa 10? Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 3 kana Machi 24, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ: watho nĩ mũtheru na mũthingu na mwega. Watho nĩ mũtheru na mũthingu na mwega. Wendo nĩguo mũthingi wa watho wa Ngai. Rĩrĩa Ngai arũmĩrĩra watho, nĩ atũgagĩria wendo. Nĩkĩo Jesũ akuire nĩgetha ahonokie ehia, nĩguo athingate watho, na o hĩndĩ ĩyo agatũhe ũtugi. Koguo no akorwo nĩ mũthingu na nĩwe ũtuaga andũ arĩa metĩkĩtie athingu, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 3 mũhari wa 25 na wa 26. Nĩ kĩonereria kĩega atĩa kĩa wendo? Koguo watho ndweheririo nĩ mũbango wa ũhonokio. Mũgarũ na ũguo, nĩ gwĩkĩrwo wekĩrirwo mũkonde. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Aroma 6 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3, na Aroma 7 kuma mũhari wa 7 nginya wa 12, na tũrongorerie makĩria mũhari wa 12, tũcokie kĩũria gĩkĩ: mĩhari ĩno ĩratwĩra atĩ igũrũ rĩa watho ona thutha wa Kristo gũkua. Nĩ tũthome Aroma 6 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3, riugaga atĩrĩrĩ: hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũkiuge atĩa? Nĩ tũtũũre o twĩhagia nĩgetha wega wa Ngai ũingĩhage? Hĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo. Ithuĩ-rĩ, nĩ twakuire ũhoro-inĩ wa wĩhia. Twakĩhota atĩa gũcoka gũtũũra thĩinĩ waguo? Kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ ithuĩ othe arĩa twabatithirio thĩinĩ wa Kristo Jesũ twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake? Nĩ tũthome ibuku rĩa Aroma 7 kuma mũhari wa 7 nginya wa 12, riugaga atĩrĩrĩ: rĩu-rĩ, tũkiuge atĩa? Watho ũkĩrĩ wĩhia? Aca ti ũguo. Ti-itherũ tiga nĩ ũndũ wa watho ndingĩamenyire wĩhia nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ndingĩamenyire ũhoro wa gũcumĩkĩra korwo watho ndoigĩte ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. No wĩhia, tondũ wa kuona kamweke karĩa kaheanĩtwo nĩ rĩathani rĩu, ũgĩtũma ngĩe na merirĩria ma mĩthemba yothe thĩinĩ wakwa. Nĩ gũkorwo hatarĩ watho wĩhia nĩ mũkuũ. Kũrĩ hĩndĩ niĩ ndarĩ muoyo itanamenya watho, no hĩndĩ ĩrĩa rĩathani rĩokire, wĩhia ũkĩgĩa muoyo na niĩ ngĩkua. Ngĩmenya atĩ rĩathani o rĩu rĩarĩ rĩa gũtũma mũndũ atũũre muoyo-rĩ, no rĩo rĩarehire gĩkuũ. Nĩ gũkorwo rĩrĩa wĩhia wonire kamweke karĩa kaheanĩtwo nĩ rĩathani rĩu-rĩ, nĩ kũhenia wahenirie no kĩnjũraga narĩo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, watho nĩ mũtheru, ona rĩathani no rĩtheru, no nĩ rĩa kĩhoto na nĩ rĩega. Mũthikĩrĩria, rĩrĩa angĩ metĩkĩtie atĩ ũtugi na ũhonokio nĩ cieheragia watho-rĩ,
Paũlũ nĩaugaga wega atĩ tũtiagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kwĩhia nĩguo ũtugi ũingĩhe. Handũ ha ũguo, arĩa me thĩinĩ wa Kristo na wĩtĩkio-rĩ, nĩmabatithirio gĩkuũ-inĩ gĩake. Na kwoguo no metare ta makuĩte wĩhia-inĩ na me muoyo gwĩ Kristo. Watho wa Ngai ti wĩhia, no hamwe na maũndũ mangĩ nĩ ũtũmaga tuone wĩhia na ũrĩa tũrĩ ehia. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, watho nĩ mũtheru ona rĩathani no rĩtheru, na nĩ rĩa kĩhoto na nĩ rĩega ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Roma 7:12. Nĩ ũguũranagĩria gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe bata witũ mũnene wa kũhonokio, wa gũkũũrwo, kũhonokio na gũkũũrwo kũrĩa gũkaga kũrĩ ithuĩ kũgerera Kristo tu. Kwoguo tũtiagithagia ũhoro wa watho kĩene nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, no nĩ watho tuongagĩrĩra hinya ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 3:31. Kristo ndokire kweheria watho, no nĩ kũhingia marĩa mothe meranĩirwo watho-inĩ na nĩ anabii. Kwoguo nĩ atĩtĩrithagia atĩ nginya rĩrĩa igũrũ na thĩ igathira, gũtirĩ kairia ka maandĩko, ona gũtirĩ gakururo kanini ga karamu gakehera ona atĩa kuma watho-inĩ, nginya maũndũ mothe makahingio. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mathayo 5:18. Watho wa Ngai guo mwene ũrũgamagĩrĩra ũtheru wa Ngai, mũhianĩre wake mwagĩrĩru wa wendo, ũthingu, wega na ũũma, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo icigo-inĩ ici: Alawii 19:2, Thaburi 19:7-8, na Thaburi 119, mũhari wa 142, na wa 172. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, he bata kũringana na ibuku rĩa Thama 31:18 atĩ Ngai nĩandĩkire maathani marĩa 10 ihengere-inĩ cia mahiga we mwene. Maathani maya kwandĩkwo ihiga-inĩ nĩ ũira wa mũhianĩre ũtagarũrũkaga wa Ngai na wa thirikari yake, ĩrĩa yakĩtwo mũthingi-inĩ wa wendo, ũhoro ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa bata mbara-inĩ nene. Mũthikĩrĩria, kũnyitithanio gũkũ kwa watho na wendo gũtũteithagia atĩa gũtaũkwo ciugo ici cia Jesũ wega makĩria? Augire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũnyendete-rĩ, nĩ mũrĩathĩkagĩra maathani makwa. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 14:15. Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumaine, mweri wa ĩtatũ kana Machi tarĩki 25, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ watho na wega. Watho na wega. O ta ũrĩa tũrĩkĩtie kuona, watho na wega wa Ngai citing'ethanagĩra. Mũgarũ na ũguo, irutaga mawĩra matiganĩte kũringana na wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ũtiganu mũnene gatagatĩ ka watho na wega wa Ngai nĩ ũngĩarigithirie Aisiraeli a matukũ ma tene, arĩa monaga kũheanwo kwa watho nĩ Ngai kuo kwene gwĩ kĩonereria kĩnene kĩa wega wa Ngai. Rĩrĩ ngai cia mabũrũri marĩa mamarigicĩirie itarĩ mũrũgamo na itamenyekaga ũrĩa irenda, na kwoguo igatiga andũ matarĩ na njĩra ya kũmenya ũrĩa ngai ici cieriragĩria kana kĩrĩa kĩngĩacikenirie. Ngai wa Bibilia nĩeraga andũ ake wega kĩrĩa kĩamũkenagia, na kĩrĩa kĩamũkenagia no kĩrĩa kĩagĩrĩru mũno harĩ andũ ake othe, mũndũ wika na marĩ hamwe. Ĩndĩ watho ndũngĩtũhonokia kuma kwĩ mehia kana ũgarũre ngoro cia andũ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ ehia, nĩ tũbataraga gwĩkĩrwo ngoro ĩngĩ ya kĩroho. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Jeremia 31 kuma mũhari wa 31 nginya wa 34. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: gĩcigo gĩkĩ gĩtũrutaga atĩa wĩgiĩ ciĩranĩro cia Ngai cia gũtũhe ngoro njerũ? Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ciugo cia Kristo iria erire Nikodemo thĩinĩ wa Johana 3 kuma mũhari wa 1 nginya wa 21 igũrũ rĩa gũciarwo rĩngĩ. Tũcoke tũrore Ahibirania 8 mũhari wa 10. Nĩ tũthome Ahibirania 8 mũhari wa 10. Ugaga atĩrĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩu rĩathira, nĩguo Mwathani ekuuga. Nĩngekĩra watho wakwa meciria-inĩ mao, na ningĩ ndĩwandĩke ngoro-inĩ ciao. Na niĩ ngatuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Nĩ tũthome ibuku rĩa Jeremia 31 kuma mũhari wa 31 nginya wa 34. Riugaga atĩrĩrĩ:
Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ maroka rĩrĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtikahana ta kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao ma tene rĩrĩa ndamanyitire na guoko, ngĩmatongoria ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, tondũ nĩ magararire kĩrĩkanĩro gĩakwa, ona harĩa ndarĩ ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩu rĩathira. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩngekĩra watho wakwa meciria-inĩ mao, na ndĩwandĩke ngoro-inĩ ciao. Ngatuĩka Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Gũtigacoka gũkorwo na mũndũ ũkũruta ũrĩa ũngĩ kana mũndũ arute mũrũ wa ithe amwĩre atĩrĩ, menyana na Jehova, tondũ andũ othe nĩ magakorwo mamenyete, kuma ũrĩa mũnini mũno wao nginya ũrĩa mũnene. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩgũkorwo nĩ ngamarekera waganu wao, na ndigacoka kũririkana mehia mao. Mũthikĩrĩria, maathani 10 ma Ngai mandĩkirwo nĩ Ngai we mwene ihengere-inĩ cia mahiga, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 31:18, no watho no warĩ wandĩkwo ona ngoro-inĩ cia andũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 37:30 na wa 31. Kũringana na mũbango, watho wa Ngai ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ nja itũ, no nĩ wa thĩinĩ wa mĩhianĩre itũ. No Ngai tu ũngĩandĩkire watho wake ngoro-inĩ cia andũ, na nĩ eranĩire gwĩkĩra andũ ake ũguo, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Iburania 8:10. Tũtingĩhonokia na kũrũmĩrĩra watho tu. Mũgarũ na ũguo, nĩ wega wa Ngai ũtũhonokagia kũgerera wĩtĩkio, na ũndũ ũcio ndumanaga na ithuĩ ene, no nĩ kĩheo kĩa Ngai tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Efeso 2:8. Tũtiathĩkagĩra watho nĩgetha tũhonokio. Twathĩkagĩra watho tondũ tũrĩ ahonokie. Tũtiathĩkagĩra watho nĩguo twendwo, no nĩ tondũ nĩ twendetwo, na kwoguo tũkerirĩria kwenda Ngai na andũ arĩa angĩ. Mũthikĩrĩria, tũkũrora Johana 14:15 ugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩathĩkagĩra ũrĩa ndĩmwathĩte. Oro hĩndĩ ĩyo, watho nĩ ũtuonagia mehia maitũ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jakubu 1 kuma 22 nginya wa 25, Aroma 3:20 na Aroma 7:7. Nĩ ũtuonagia nĩ tũbataire mũhonokia tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Galatia 3 kuma 22 nginya wa 24. Nĩ ũtũheaga mĩerekera ĩrĩa mĩega mũno ya ũtũũro, na ũgatũguũrĩria mũhianĩre wa Ngai wa wendo. Mũthikĩrĩria, kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩa ituĩro nĩ kĩrĩkũ? Nĩ wĩhokeku waku wa gwathĩkĩra watho kana nĩ ũthingu wa Kristo ũkũgitagĩra? Icokia rĩaku rĩrakwĩra atĩ igũrũ rĩa wĩra wa watho wa Ngai, rĩ ũrĩa watho ũngĩka na ũrĩa ũtangĩka. Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 3 kana Machi 26, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ wendo nĩ kũhingia watho. Wendo nĩ kũhingia watho. Ngwatanĩro ya wendo na watho ndĩngĩongererwo maũndũ mangĩ. Nĩ makũringana na maandĩko atĩ kwenda nĩ kũhingia watho. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 13 kuma 8 nginya 10, Paũlũ arutanaga atĩ mũndũ ũrĩa wendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ahingagia watho, thĩinĩ wa Aroma 13:8. Thutha wa kwandĩka maathani maingĩ ma marĩa matandatũ ma mũico he marĩa 10 ma Ngai, Paũlũ nĩ augaga atĩ maya maturanĩirwo thĩinĩ wa rĩathani rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene, na ugĩte ũguo thĩinĩ wa mũhari wa 9. Nĩ ma atĩ Paũlũ nĩ arutanaga wega atĩ kwendana nĩ kũhingia watho thĩinĩ wa mũhari wa 10. Oro rĩngĩ, thĩinĩ wa Galatia 5:14, Paũlũ nĩ ataragĩria atĩ nĩ ũndũ rĩ, ũhoro wothe wa watho ũhingĩtio nĩ rĩathani rĩrĩ rĩmwe: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. No nĩ wendo ũrĩkũ ũcio ũhingagia watho? Wendo ta ũcio ũkoragwo hana atĩa? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 23, mũhari wa 23 na wa 24, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ ma bata makĩria ma watho? Ningĩ nĩ tũgũthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 5 kuma mũhari wa 12 nginya wa 15, na Isaia 58
kuma mũhari wa 13 nginya wa 14, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Icigo ici cionanagia atĩa ngwatanĩro ya watho, makĩria watho wĩgiĩ Thabatũ, na ũrĩa Ngai arũmbũyanagia na kĩhooto na ũhonokio? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 23, mũhari wa 23 na wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ: kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ arutani a watho na Afarisai hinga ici! Mũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa nyeni, na nĩcio terere na bitharĩ na thuu. No nĩ mũtiganĩirie maũndũ marĩa ma bata makĩria marĩa makoniĩ watho, na nĩmo kĩhooto, na kũiguanĩra tha, na wĩhokeku. Maya-rĩ, nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũtegũtiganĩria macio mangĩ. Inyuĩ atongoria aya atumumu, inyuĩ mũcungaga rũmuru no mũkameria ngamĩĩra. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 5, kuma mũhari wa 12 nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathĩte. Rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ wee mwene, kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa-nja, kana ndegwa yaku kana ndigiri yaku kana nyamũ o na ĩrĩkũ yaku, kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgetha ndungata yaku ya mũndũ mũrũme o na ya mũndũ wa-nja o nacio ihurũke o tawe. Ririkanaga o nawe warĩ ngombo bũrũri wa Misiri, na atĩ nĩ Jehova Ngai waku wakũrutire kuo, na njara ĩrĩ hinya na guoko kwa ũhoti gũtambũrũkĩtio. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai waku agwathĩte ũmenyagĩrĩre mũthenya wa Thabatũ. Nĩ tũthome ibuku rĩa Isaia 58, mũhari wa 13 na wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: ũngĩgirĩrĩria magũrũ maku gũthũkia mũthenya wa Thabatũ na wage gwĩka maũndũ maku we mwene mũthenya ũcio wakwa ũrĩa mwamũre, nayo Thabatũ ĩyo ũmĩtue mũthenya wa gĩkeno, na mũthenya ũcio mwamũre wa Jehova ũũtue wa gũtĩĩo-rĩ, na ũngĩũtĩĩa na kwaga kũrũmĩrĩra njĩra ciaku na kwaga gwĩka maũndũ maku we mwene, ona kana kwaria ndeto cia tũhũ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakena nĩ ũndũ wa Jehova, na nĩ ngatũma ũtũũgĩrio mũno gũkũ thĩ, na ngũheage igai rĩa thoguo Jakubu ũrĩrĩage, nĩgũkorwo nĩ kanua ka Jehova karĩtie ũhoro ũcio. Mũthikĩrĩria, Jesũ augaga atĩrĩ, maũndũ marĩa ma bata makĩria ma watho nĩ kĩhooto na tha na wĩtĩkio. Na tũngĩrora makĩria rĩathani-inĩ rĩmwe rĩa Thabatũ, no tuone maandĩko-inĩ atĩ Thabatũ yo nyene nĩ ĩnyitanĩte na ũhonokio na kĩhooto. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 5, rĩathani rĩa Thabatũ riumanĩte na Ngai gũkũũra Aisiraeli kuma ũkombo-inĩ. Ũũ nĩ kuuga Thabatũ to kĩririkano kĩa ũũmbi, no nĩ nginyagia kĩririkano gĩa gũkũũrwo kuma ũkombo-inĩ wa kũhinyĩrĩrio. Na ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwaga gũcaragia maũndũ ma gwĩkenia na gũtua Thabatũ mũthenya wa gũkena na wa kũheo gĩtĩo tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 58 kuma mũhari wa 13 nginya wa 14, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno nĩ ikĩro cia wendani na kĩhooto kĩa arĩa angĩ, nĩcio gwĩka wega, kũhe arĩa mahũtiĩ irio, na kũhe arĩa matarĩ ũikaro gwa gũikara, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 58 kuma mũhari wa 3 nginya wa 10. Nĩ ũndũ wa morutani maya na mangĩ maingĩ, arĩa mendaga kũhingia watho kũgerera wendani matiagĩrĩirwo no kũrũmbũyania tu na mehia ma gwĩka ũũru, no nginyagia mehia ma kwaga gwĩka ũrĩa mabatiĩ gwĩka. Wendo ũrĩ ta kũhingia watho ndũkoragwo ũrĩ gwathĩkĩra watho na njĩra ya kwaga kwĩhia tu, no nginyagia gwĩka wega, nĩkuo kũruta mawĩra ma wendani marĩa matũgagĩria kĩhooto na tha. Gũtuĩka mwĩhokeku kũrĩ Ngai nĩ makĩria ya kwaga kũremera watho tu. Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 3 kana Machi tarĩki 27, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ makĩria ya maũndũ mothe endanagai. Makĩria ya maũndũ mothe endanagai. Angĩkorwo wendo nĩ kũhingia watho-rĩ, mũndũ ndangĩgĩathĩkĩra watho wa Ngai biũ na kwaga gwĩka maũndũ moru tu. Watho wa wendo guo mwene ũrĩa ũheanĩtwo nĩ maandĩko ndũtwathaga tu tũtigeke maũndũ moru, no ũtwĩraga twĩke ciĩko iria iguũranagĩria wendo wa Ngai kũrĩ andũ arĩa angĩ, to kũrĩ andũ a kanitha witũ tu,
no nginyagia kũrĩ thĩ handũ ya rũma ĩrĩa ĩbataire mũno mũira wa ma wa ũkristiano. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Jakubu 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ndũmĩrĩri irĩkũ cia bata iheanĩtwo haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Jakubu 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9, no haha tũkwamba gũkinyia wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tetĩkiai thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o we ũrĩa ũrĩ riri. Tigagai gũthutũkania andũ nĩ ũndũ wa maũthĩ mao. Tondũ-rĩ, ĩ hihi kũngĩũka mũndũ kĩũngano-inĩ kĩanyu ekĩrĩte gĩcũhĩ gĩa thahabu na nguo njega, na gũke mũndũ mũthĩni ũtehumbĩte nguo njega-rĩ, na inyuĩ mũhe ũcio wĩhumbĩte nguo njega gĩtĩo, mũmwĩre atĩrĩ, haha harĩ na gĩtĩ kĩega gĩa gũikarĩra? No mwĩre mũndũ ũcio mũthĩni atĩrĩ, we rũgama harĩa, kana ikara haha magũrũ-inĩ makwa? Githĩ mũtiagĩthutũkania inyuĩ ene, na mwatuĩka atuanĩri ciira marĩ na meciria moru? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ nyenda mũno, ta thikĩrĩriai. Githĩ Ngai ndathurĩtie arĩa monagwo marĩ athĩni gũkũ thĩ nĩguo matuĩke itonga ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio na magaĩrwo thamaki ũrĩa erĩire arĩa mamwendete? Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jakubu 2, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 6, tũrĩkĩrĩrie na wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: no inyuĩ nĩ mũnyararaga arĩa athĩni. Githĩ ti itonga imũhinyagĩrĩria? Githĩ tio mamũtwaraga igoti-inĩ na hinya? Ningĩ githĩ tio macambagia rĩĩtwa rĩrĩa rĩrĩ gĩtĩo o rĩu rĩorĩa mũrĩake? Angĩkorwo nĩ mũhingagia watho ũrĩa mũtue nĩ mũthamaki ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene, nĩ mwĩkaga wega. No angĩkorwo mũtĩagĩra andũ maũthĩ-rĩ, nĩ kwĩhia mwĩhagia, na mũrĩ atuĩre nĩ watho atĩ mũrĩ agarari watho. Mũthikĩrĩria, haha Jakubu nĩ akananagia kwagararwo kwa ihoto mũingĩ-inĩ, na akarongoreria makĩria kwagĩra athĩni itĩo na kũhinyanĩrĩria wa itonga imwe. Agacoka akarĩrĩria igũrũ rĩa watho wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ, akauga ũngĩhingia watho ũyũ nĩ wĩkaga wega, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa mũhari wa 8. O ta ũrĩa Ellen G. White augĩte atĩrĩrĩ, kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩonereria gĩa gũkũ thĩ kĩa wendo wa Ngai. Nĩ kũgerera kũhandwo kwa wendo ũyũ kũrĩa gwatũmire tũtuĩke ciana cia bamĩrĩ ĩmwe gwatũnyitithanirie na mũthamaki wa riri. Na rĩrĩa ciugo ici ciake cia mũico cihingagio, atĩ endanagai o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete, ta ũrĩa augĩte thĩinĩ wa Johana 15 mũhari wa 12, rĩrĩa twenda thĩ o ta ũrĩa amĩendete, kũrĩ ithuĩ wĩra wake nĩ mũrĩku. Tũrĩ agĩrĩru a gũthiĩ matu-inĩ, amu tũkoragwo na matu-inĩ thĩinĩ wa ngoro ciitũ. Ellen G. White andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa The Desire of Ages, page 641 kana page 641. Rĩrĩa twenda thĩ ta ũrĩa Kristo amĩendete, hĩndĩ ĩyo nĩ tũtuĩkaga agĩrĩru a gũthiĩ matu-inĩ. Nĩ uge mwega atĩa wa kuonania gũkorwo ũrĩ mũrũmĩrĩri wa Jesũ nĩ kuga atĩa? Jesũ nĩ athaga arũmĩrĩri ake ũũ: endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 34. Jesũ nĩ acokaga akauga atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũrĩmenyithagia andũ othe atĩ mũrĩ arutwo akwa, mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 35. Wendo nĩ ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno wĩtĩkio-inĩ wa Akristiano, tondũ Ngai nĩ wendo, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana wa mbere 4 mũhari wa 8 na mũhari wa 16. Na arĩa maugaga atĩ nĩ mendete Ngai no nginya mendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkũringithania na marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana wa mbere 3 mũhari wa 11 na Johana wa mbere 4 mũhari wa 20 na wa 21. Nĩ tũthome Johana wa mbere 3 mũhari wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mwaiguire kuuma kĩambĩrĩria, no nginya twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Narĩo ibuku rĩa Johana wa mbere 4 mũhari wa 20 na wa 21 riugaga atĩrĩrĩ, mũndũ angiuga atĩ nĩ endete Ngai no nĩ athũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe, ũcio nĩ wa maheni. Nĩ amu mũndũ ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe, ũrĩa arahota kuona, ndangĩhota kwenda Ngai ũrĩa atarĩ ona. Rĩathani rĩrĩa Kristo atũhete nĩ rĩrĩ:
Mũndũ ũrĩa wendete Ngai no mũhaka ende mũrũ kana mwarĩ wa ithe. Koguo ibuku rĩa Petero wa mbere 4:8 nĩrĩũragia Akristiano atĩrĩ, ningĩ gũkĩra maũndũ mothe ikaragai mwendaine mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ wendani nĩ ũhumbagĩra mehia maingĩ. Rĩu tũkũrora icigo ici: Ahibirania 10:24 na Thesalonike wa mbere 3:12. Nĩ tũthome Ahibirania 10:24. Ugaga atĩrĩrĩ, hamwe noguo nĩ twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũhoro-inĩ wa kwendana na gwĩka ciĩko njega. Narĩo ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 3:12 riugaga atĩrĩrĩ, Mwathani arotũma wendani wanyu wongerereke na ũiyũrĩrĩre harĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na harĩ andũ arĩa angĩ othe, o ta ũrĩa o na ithuĩ tũmwendete. Mũthikĩrĩria, rongoreria mũno rĩciria rĩa kwenda thĩ ta ũrĩa Kristo amĩendete. Ũndũ ũyũ ũtũteithagia atĩa gũtaũkwo wegega ũhoro wa wagĩrĩru wa ũkristiano na ũrĩa tũmbĩtwo tũrĩ agĩrĩru a gũthiĩ matu-inĩ? Nĩ ũkarehe icokia rĩaku mũthenya wa Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumaa, mweri wa ĩtatũ kana Machi tarĩki 28, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Arĩa matungatagĩra arĩa angĩ nĩ magatungatwo nĩ mũrĩithi ũrĩa mũnene. O ene nĩ makanyua maaĩ ma muoyo na nĩ makaiganĩra. Matikeriragĩria maũndũ ma gwĩkenia kana mogarũrũku mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũhoro ũrĩa ũgakorwo ũrĩ mũnene kũrĩ o nĩ kũmenya ũrĩa mangĩhonokia mĩoyo ĩrĩa ĩkirie kũũra. Kũingĩrana na andũ gũgakorwo kũrĩ na moguni. Wendo wa mũkũũri nĩ ũgacokanĩrĩria ngoro hamwe. Rĩrĩa tũkamenya atĩ tũrĩ aruti a wĩra hamwe na Ngai, ciĩranĩro ciake itikaugagwo na kĩnyũrũri. Nĩ igakanaga thĩinĩ wa ngoro citũ na irirĩmbũke tũnua-inĩ twitũ. Rĩrĩa Musa etirwo atungatĩre kĩrĩndĩ gĩtoĩ maũndũ, gĩtarĩ mĩtugo mĩega na kĩarĩ kĩremi, Ngai nĩ amwĩrĩire ũũ, niĩ mwene nĩ ngũtwarana na inyuĩ na ndĩmũhe ũhurũko. Na akiuga atĩrĩ, ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Ciugo ici ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Thama 33:14 na Thama 3:12. Kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kĩa arĩa othe marutagĩra Kristo wĩra wa kũrũĩrĩra andũ ake arĩa mahinyĩrĩirio na arĩa maratangĩka. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, page 641 kana page 641. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Thoma ibuku rĩa Korinitho wa mbere 13 kuma mũhari wa 4 nginya wa 8. Ibuku rĩrĩ rĩa Korinitho rĩonanagia atĩa wĩgiĩ mũthemba wa andũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩkĩ gĩtigithũkanagia ng'ondu kuma kwĩ mbũri thĩinĩ wa Mathayo 25 kuma mũhari wa 31 nginya wa 46? Tũngĩtaũkwo atĩ ũrĩa Jesũ augaga haha na njĩra ĩtarutanaga ũhoro wa kũhonokio nĩ mawĩko? Kĩũria gĩa gatatũ. Kũrĩ we-rĩ, ũndũ ũyũ nĩ kuuga atĩa atĩ twenda thĩ ũrĩa mĩendete, hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩra wake ũkoragwo ũrĩkĩte? Tũrĩ agĩrĩru a gũthiĩ matu-inĩ, amu twĩna matu-inĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Rora gĩthomo kĩa Aramithi. Ũguũranagĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ mũhianĩre wa Ngai na mũhianĩre wa igũrũ rĩo rĩene? Tũngĩhota gũtũũra ta aikaria matu-inĩ atĩa gũkũ kũringana na ũndũ ũyũ ũrĩa ũkonainie na gũtheremia wendo wa Ngai na njĩra ĩrĩa ĩrehaga ũtheri na kĩhooto kũrĩ arĩa ahinyĩrĩrie? Kĩũria gĩa kana. Nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkio kanitha-inĩ wanyu ma kuonania Ngai nĩ arũmbũyanagia na wendo na kĩhooto itũũra-inĩ rĩanyu? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũreka wega itũũra-inĩ rĩanyu? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrabatara kwagĩrithia na kũũrora mũno? Nĩ makinya marĩkũ mangĩoneka ũngĩka wee ta mũndũ kĩũmbe na mũrĩ hamwe na andũ arĩa angĩ ma gwĩka ũrĩa twĩrutĩte igũrũ rĩa wendo wa Ngai na kĩhooto gĩake? Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ twakinya mũico wa kuota ĩno. Ndakwendithĩria irathimo cia Ngai na thayũ wa ngoro.
thikĩrĩria kiumia gĩkĩ tũrorete tũkũingĩra lesson njerũ, na lesson ĩno njerũ nĩ ya mweri wa April, May na June mwaka wa 2025, na kĩongo kĩa lesson ĩyo ya mĩeri ĩyo ĩtatũ gĩkuga marũri, mbica, maũndũ mahananĩtio ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Marũri, mbica, maũndũ mahananĩtio ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Lesson ya mbere thĩinĩ wa quarter ĩno njerũ ya April, May na June mwaka wa 2025, kĩongo kĩayo nĩ mawatho mamwe ma ũrathi. Mawatho mamwe ma ũrathi. Ĩyo nĩyo lesson tũgũthoma tarĩki 29 mweri wa wetatũ na nginya tarĩki 4 mweri wa ĩna nĩguo April mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Ithe witũ, nĩ ngatho nyingĩ tũgũgũcokeria nĩ gũtũkinyĩria kahinda kau twakorwo twathoma lesson ici 13 cia quarter ĩyo ya mbere. Quarter ĩno nayo ya kerĩ, Mwathani twarana na ithuĩ, tũhe Roho waku Mũtheru athiĩ na mbere gũtũtongoria, tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, twathĩke, tũigue na tũhote kũrũmĩrĩra uuge waku. Thengio Mwathani nĩ gũkorwo na ithuĩ twahoya, tũrathimio mũndũ harĩa no mwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen.